Ni riboti irerekereirio ni ruhonge rutari rwa githirikari rwa OXFAM ĩrĩa yarĩire ũtheri mĩikarĩre ya Kenya rĩu namba ya Kenya arĩa mangĩtarwo ta thĩni kana ngia ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene. Kũringana na riboti ĩno gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa Kenya nĩ kĩrikĩte ũkĩa-inĩ na mbere yonanĩtie atĩ kuma mwaka wa 2015 AKENYA matanyihirie milioni 7 nĩo maingĩrĩte ũkĩa-inĩ. When economic resources are concentrated in the hands of a few, it worsens poverty for those who are at the bottom, especially when access to public services is out of the hands and out of the reach of those who rely on those free public services. 20 million Kenyans live below the poverty line, that is on less than $1 a day or 130 shillings. Ona gũtuĩka namba ya Kenya arĩa marĩ ũkĩa-inĩ nĩ ongererekete, namba ya Kenya arĩa marĩ na ũtonga wa gĩkĩro kĩa igũrũ ndiongererekeire, ĩndĩ ũtonga wao ũthiĩtio na mbere na kwĩmbembana, kũrĩa ũmũthĩ wa Kenya 125 marĩ na ũtonga ũiganaine na Kenya arĩa angĩ milioni 42.3. We have 125 people who have amassed so much wealth, more than almost 43 million people in the country. I think those statistics are very alarming. Education, health, daycare, these are ways of ensuring an equal society. Atongoria arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro maitĩka kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megemainie na mĩikarĩre ĩno, ũmwe wa marĩa meyumĩrĩtie arĩ ũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na kũrata karakara Mũkenya na kũmũritũhĩria mĩikarĩre. Mũmbunge wa kĩambĩrĩria na gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie Wanjikũ kũhatĩrĩrĩka ica ikuhĩ. It is unacceptable that the government sent a circular to our day secondary school principals wanting to add school fees by 9,000 shillings from January. And I just want to request you, as a member of parliament for Kiharu, free basic education is important even for bridging the inequality gap. Kũringana na atongoria Mũkenya ndarĩ na mwĩhoko wa kũhũthĩrwo nĩ maũndũ ica ikuhĩ, kuona arathia igĩrĩirwo mũrigo wa mathirĩ marĩa athiĩte na mbere na kũrĩha na marĩa gũthiĩ na mbere na kũrĩha njiarwa na njiarwa. Kenya is borrowing on average 3.5 billion shillings every single day. Kenya is borrowing 145 million shillings every hour. So by the time you are here in this hall, the hours we've taken, by the time you go, you can calculate how much. This report is what should have been presented in Parliament as a State of the Nation, not the other one that was read there. 56% of the Kenyans living in extreme poverty, 70% facing hunger, that Kenya's wealth is not missing, it's actually being siphoned by the people in power. Ungumania ũrĩa ũtũire wĩ rwĩmbo mwaka thutha ũrĩa ũngĩ thirikari-inĩ ũgakuruhanio na ũkĩa na mĩtũrĩre mĩritũ ya Kenya, rĩu rĩtana rĩkĩrutwo rĩa kũmatha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. The most important factor of production currently is political patronage, clientelism. And I want you to keep on assessing the kind of deals that are happening in Africa. When you see a multi-billion deal in any sector, either energy sector or any other sector, you dig deeper, you will likely see patronage. And you cannot grow an economy which is not liberalized. We need to let go, let entrepreneurs do their trade, let politicians do their work. Harũinĩ Kameme TV, Reto Rakoni Bataru wa Mwagi.